Mũthia mũthia, makaya ma ateng'eri kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ marorete gũkinya mũthia thutha wa ateng'eri aya kũgĩa na gĩikaro na ngavana Mutahi Kahiga, kũrĩa marĩrĩirie ũrĩa mekũrurumũra ũteng'eri thĩinĩ wa kaunti ĩno. Akĩaria thutha wa gĩikaro kĩu, ngavana nĩ anĩrĩire kũneana kũrĩ ateng'eri aya nyũmba cia athaki iria irĩ mwena wa Rũrĩng'ũ na irĩkĩte gũthondekwo werũ kũrĩ ateng'eri aya arĩa marũgamĩrĩirwo nĩ mũteng'eri wa ng'ongo ndaya Gideon Gathimba. Maũndũ mamwe ma marĩa tweranĩra nao nĩ atĩ twĩna kambĩ itũ ĩrĩ kũrĩa Rũrĩng'ũ, ĩrĩa kaunti, thirikari ya kaunti ĩrakoretwo yathondeka. Kambĩ ĩyo nĩ tũgwĩtĩkĩria athaki aitũ maikarage kuo, na nĩ twarĩkanĩra nao nĩ kũranwo privately kana Gideon mamĩnyite mamĩran. Nyũmba ici gwa kahinda karaya cirakoretwo citiganĩirio o ũndũ ũmwe na ateng'eri arĩa maratũraga kuo. Nĩ njikarĩte kambĩ ĩno ta mĩaka o yakinya o 10. Oho ngavana Kahiga nĩ erĩire ateng'eri aya mawĩra thĩinĩ wa kaunti, kuona aingĩ marĩ na bamĩrĩ iria cimarorete igũrũ thengia wao gũkorwo mahinyĩrĩrĩkĩire kĩmũhuko. Thirikari ya Nyĩrĩ kũhĩtũkĩra mũtongoria wayo, our governor Mutahi wa Kahiga, nĩ atwĩrĩra atĩ athaki aitũ, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na mawĩra maingĩ thirikari-inĩ yake ĩgũkorwo ĩkĩandĩkana, nĩ egũ consider athaki aitũ na nĩgetha rĩrĩa marĩkia gwĩka mazoezi mao na kũu nja, magoka na magakĩruta wĩra na nĩgetha makahota kwĩyonera kĩndũ gĩa kũrĩa. Kaunti ya Nyĩrĩ ĩtacũkĩtie ikinya rĩrĩ kũnyitĩrĩra ateng'eri ayo o rĩrĩ bũrũri ũgũmĩirwo nĩ kĩng'ũki kĩa ũhũthĩri wa ndawa cia kũrirũkia icoka, akĩmoria mekĩrĩre mĩtugo mĩega ũteng'eri-inĩ wao. Ũhoro wa mahenya nĩ mũndũ ũkagĩra kĩroko agathiĩ gwĩka training, ageka training ya kilomita nyingĩ, ndarĩ mũndũ ũramũrora, nĩ akwendwo high level ya discipline we mwenyewe akebanga. Kaunti ya Nyĩrĩ nĩ kĩhumo kĩa ateng'eri marĩ igweta ta Catherine Ndereba, Lucy Kabu, Charles Kamathi, Boniface Muchero na njorua ya Lewa Marathon Philemon Baru, handũ-inĩ hangĩ aingĩ. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũgũre wa Karũirũ.